Ũthuthuria ũrĩa ũtabanĩtio nĩ bũrũri wa Kenya ũnyitanĩri-inĩ na Amerika wonanĩtie atĩ mwĩkũĩrwo mũnene itharĩkĩra-inĩ rĩa mũkawa wa Dusit mĩaka ĩna mĩhĩtũku rĩrĩa rĩatigire andũ 21 makuĩte na angĩ aingĩ magurarĩte nĩ Mohamud Abdi Aden, Mũkenya wa kuma rũgongo rwa bũrũri. Today, I am announcing a reward of up to $10 million for information leading to the arrest or conviction in any country of Mohammed Abdi Aden and any other individual who committed, attempted, or conspired to commit or aided or abetted in the commission of the 2019 attack on the Dusit D2 hotel complex in Nairobi, Kenya. Bũrũri wa Amerika ugĩte atĩ mĩaka ĩna ya kũhĩtana na mwĩkũĩrwo ũyũ ndĩkoretwo na umithio makĩria harĩ kũmenya kũrĩa ehithĩte na kũmũrutũrũra, na thutha wa kĩĩranĩro gĩa kĩmanjĩka kĩa makĩria ma ciringi mirioni 100 mwaka mũthiru mĩhang'o-inĩ ya gwethana na aguĩmi a nyamũ cia gĩthaka gũkorwo na umithio, honge cia ũgitĩri cicagũrĩte kũhũthĩra njĩra o ĩyo gwethana na mwĩkũĩrwo ũyũ na ndora mirioni 10 iria Amerika ĩranĩire nĩ ciringi birioni 1 na mirioni 200 cia Kenya. Kenya and the United States have a strong law enforcement and security partnership. Security services from both Kenya and the United States routinely collaborate on joint terrorism efforts against Al Shabaab. Al Shabaab's recent attacks along the Kenyan Somalia border further demonstrate the need to deepen our efforts against terrorism. Allow me to extend my sincere gratitude to the U.S. Embassy in Kenya and indeed the United States government for the cooperation and collaboration that we have had, especially in the fight against transnational organized crimes and more specifically in the fight against terrorism and violent extremism. Mabũrũri ma Amerika na Kenya makoretwo makĩnyitanĩra mathomo-inĩ ma kũgacĩrithia ũgitĩri marĩa makoretwo magĩtabanĩrio mũciĩ-inĩ wa Virginia, Amerika, ũndũ ũmwe na kũgayana riboti cia ũgacerũ iria icũngagĩrĩria kũrutũrũra itoi kuma imamo-inĩ ciacio igĩbanga gũtabania ngero, na nĩkĩo gũkoretwo na ũnyihu wa tharĩkĩra cia mũthemba ũyũ makĩria mĩciĩ-inĩ mĩnene. I'm glad to note that the Directorate of Criminal Investigations has jointly with the US government developed and benefited from tailor-made programs that have exposed our detectives to contemporary crime detection, prevention, and interdiction techniques, leading to an overall reduction of crime, especially reported in reported cases of terror. Maabithaa ngathĩ ya igũrũ rũhonge-inĩ rwa ũgitĩri kuma bũrũri-inĩ wa Amerika arĩa macerete gũkũ ũthuthuria-inĩ ũyũ maugĩte atĩ maranyitanĩra na Kenya gwetha njĩra cia kũnina tharĩkĩra cia itoi kaimana, ũtana ũrĩa Amerika ĩrenda gũtambia gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ya irathĩro. By offering rewards for information on Al Shabaab and its leaders through the Rewards for Justice program, the United States is sending a clear message that we will continue fighting alongside our partners to eliminate the threat of terrorism and bring to justice those responsible for these attacks. So I believe that through training, through collaboration, through the sharing of information, and through the continued commitment working towards safety, security, and peace that we share between Kenya and the United States, that all attacks, whether big or small, will soon be a part of our past. And I hold that belief very strongly in investing in the collaborative training that we do today and into the future with Kenya. Mabũrũri ma Amerika na Kenya makĩnyitanagĩra kũguĩma gĩtoi gĩkĩ, maabithaa a gĩkĩro kĩa igũrũ thirikari-inĩ icio cierĩ manyitĩrĩire atĩ njĩra ya mũmwe ya gũtigĩrĩra atĩ tharĩkĩra cia itoi nĩ ciakinya mũthia nĩ gũtigĩrĩra atĩ maabithaa a ũgitĩri nĩ manyitanĩra na njĩra ĩgwete na mũingĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.